Na muthenya umuthi tukorwo tugikingira thiini wa undu ungi mweru undu andu magieterera na kinyi muno makiria wikorwo magitaririo ni wakiri ni wega hihi muthuri gukorwo akihikia atumia aingi na na wakiri witu muthenya wa umuthi. Karibu sana uroringi na tukorwo tukimurika uhoro wigie polygamy ni undu ukoretwo ukihimberio na njira nene kundu gutiganite guku bururi-ini. Hati mahitia mauko we na mutimia umwe kana atimia eri kana tatu ona ana ni ndoana ana ni mwene ndoana na atimia akwa ni mariaga indo iria ndi mathukumeire no mathukumaga no matingioka gwakwa mathukumire. Economically mundu muthuri mugikuni akwenda nake akore indo ciake nigetha agie na atimia tondu tukirehe atimia kimaragara-ini hau nja makwendwo na ukimarehere meke undu muna wina indo nyingi cia gutungatwo mutimia umwe ndangihota gutungata indo ciaku ciothe angwe na indo nyingi ko wina migondo yaku ine 5 wina nyumba igiri ciaku 3 mutimia umwe no akigwenjera agihanga maundu macio mothe mune akwendwo mutimia akona indo ciake mugunda wake uri ungi mugunda wake na ciana ciake nigetha mucio ungikorwo mutimia umwe gwakire murwaru ri ndiuthi mucio uria mutimia atakire murwaru ucio kaira guthondekwo ni iru wake na ninge nyina gwa kuheo gya kuria na hindi gikiwikana ni undu ukoragwo witikiretio kiwatho nigetha andu aria magikire na reciria gukorwo magikihikia mutumia wa kiri kana wa gatatu makorwo magikimenya niki marakiingiria thiini wa kio kiwatho. Uhoro wa muthuri gukorwo na atumia aingi ni undu wi watho-ini riu na no ni undu utuire wiho ona kuma agu aitu no makihikagia atumia aingi no riu watho ni urario uhoro wa kihiko kiu kina muthuri umwe na atumia aingi na gigakiuga that kihiko kiu kirugamirirwo ni mitaratara ya unduire. Koguo twathie kiwatho-ini ukona tondo tukire na 47 tribes tutire o agikuyu watho hatire nondu ugite reke njuge uhoro wa ugikuyu ugite that kihiko kiu kirugamirirwo ni mitaratara kana maundu ma unduire wa ndurire andu acio mahikite na ruriro ruriku. Kiwatho ni wetekerete ukagira mutumia wa mbere certificate ugathie ukamiga wa kere ukamugirira wa gatatu ningi na wa kana ni gwetekeretio niguo ndirauga o mutumia agirirwo ukorwo anyitite yake no undu uyu no undu mweru reke njugi oguo reke njuge ni hindi turanjia kuaria tene undu ucio ni wathia na mbere no ti undu twakiaragia kana ti undu wakiaragio na kiwatho twiciritie uhoro wa kiwatho no kuri mundu ungikinya handu ukorwo wona ni mare manu na mundu na taregereda ukorwo akirehe mutumia wa keri na ni ekete uhiki wa kanitha hau no hathiaga atia undu ucio ni mwetikirie aca na ni weka wega muno ni kugweta undu ucio kihiko kiu kia keri gitingi recognize na watho tondo ni hari na kihiko kia mbere of which kihiko kiu kiari kia mutumia umwe na muthuri umwe. Koguo muthuri tocio reke njuge angienda gute mutumia wa mbere no athire na mbere na athite ndigano nginya mwisho na ndigano divorce iyo ethire acokeri wakioe mutumia wa keri. Na wakiri kaida kwa mahinda tunakorwo tukigwa atumia makiuga haki yetu gender balance gender equality atumia ni maigananio na arume na ugakora ndaigwo kigweta muno horo wigie muthuri na hiki atumia muthuri na hiki atumia atatu atumia na uhaha ri makao makimurekirwo ndeto eno atia uhoro wa mutumia kukigia thuri aingi hau ndungari ndire ndrona handu tukihinguriirwo kiwatho ni undu tukigua hapa na pale ni undu rathie na mbere no warora ihiko iria twagwetire ci watho-ini undu ucio nduriho
at least unduire witu undu ucio nduri ho koguo reke njuge akorwo ni undu urathie na mbere ti undu wi watho-ini tiri undu ungi ngiongerera kana ndute mothe ni wahutia wa Kiringauga ni ngatho muno makiria na tutirikitie ndereti itu kimwe giukite turi o haha thini wa mitambo ya Kameme TV mathaa ota maya twakorwo tugikihutia undu ungi mwera na undu andu magietereire muno tondu ni undu aikorwo gikiyumiria thini wa gicunje giki gitu horo wigie ndigano Nitagwo Nugari wa Kamau gia na utuku mwega.